Njatũkano ya gĩũteti gatagatĩ ga Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya AZIMIO nĩyumĩririe rĩngĩ mbunge-inĩ hĩndĩ ya ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna mbere ya minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u athomete budget ya mahũthĩro ma thirikari mũthenya wa rũciũ. Honorable Ambunge ya AZIMIO matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge Opiyo Wandayi nĩmakomithĩtie mũtaratara ũyũ makiuga ũrongoreirie kũnyamaria Akenya makĩria rĩa agĩkĩro gĩa thĩ makĩria. This house must go down in history as a house which stood with the people at their hour of need. And with those primary remarks, Mr. Speaker, I oppose in totality that this bill is irredeemably and irretrievably bad and inimical to the well-being of Kenyans at large. Wandayi nĩongereire kuga Akenya nĩmeharĩrĩirie kũng'ethanĩra na thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto angĩkorwo ambunge nĩmekũhĩtũkia mũtaratara ũyũ kĩa hinya. This bill can actually be the spark that will lead a revolution that will never be ended. And it's going to be a revolution of the proletariat, Mr. Speaker. It's going to be a revolution led by the poor hustlers, Mr. Speaker, because they have had enough. I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya, through the Finance Bill Proposal 2023, it is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. Ihengere cia kuongerera igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta ma ngari na kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra ũndũ ũmwe na andĩkanĩre rĩa gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi nĩcio igũkuĩire mbũri ta tha AZIMIO makĩgeria kuonania ũrĩa nyongerera ici igũcũngĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mĩtũrĩre kũrĩ Akenya. With issue of housing, we came up with contribution. We moved from contribution. We made it a levy. We have moved from the levy. Now we are calling it a task. Is that not scandalous? Ona kũrĩ ũguo mwena wa thirikari nĩ ũteanĩirie mĩario ya mũng'ethanĩro makiuga nĩ mũhuhu na irongoreirie kũhũrithania Kenya na thirikari thengia wa mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Hatuwezi kukopa mpaka kiama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka miwili ama mmoja hivi. We can never be able to develop this country using borrowed resources. Time has come that we must finance this country using our own resources by at least a little bit sacrificing for the nation. Magĩtetera waki wa nyũmba cia raithi ambunge ya Kenya Kwanza maugĩte wakio nĩ ũgũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia iganda iria ithondekaga indo cia mĩako na ũguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. I beg all of you, be patriotic. Love your country more than you love politics and people clapping for you out there. O mwena wa thirikari nĩ ũtarĩirie mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ makĩria harĩ kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na kũgacĩrithia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. This committee, Honorable Speaker, has recommended in our report that these particular products and services be moved from tax exemption to zero rate, so that that transfer of that manufacturing of fertilizer, manufacturing of pharmaceuticals, manufacturing of medicine, manufacturing of human vaccines be allowed to be, that benefit be allowed to be transferred to the consumer by making those particular products 16% cheaper. Mangĩ ma maũndũ marĩa marehete kĩenji mũtĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ igoti rĩa turnover tax rĩrĩa rĩrĩrĩhagwo nĩ ahũri biacara nini arĩa mathũkũmaga makĩria ya ciringi mirioni 1 o mwaka na rĩrĩrĩhagwo na gĩcunjĩ gĩa 3%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.